Aini nĩ macakaĩte na kũnyitanĩra na ũmwe wao ũrĩa arĩkĩtie kumbũra ndeto cia kĩeha, kũrĩa onanĩtie the shock and the sadness that she has been left with thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũrarĩ wa bata mũno kũrĩ ke, na kũrĩa arĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ yake and shared a very sad and deep post yatiga nginya mafans onao maihũirwo nĩ kĩeha na makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno, na oho a Kenya na mafans ona nginya aini na macambĩki nĩ mathiĩte ona mbere kũmĩrĩria Ngaruya Junior ũrĩa ũrĩkĩtie kumbũra ndeto ingĩ ciĩgiĩ mami wao who had been in hospitalized agĩthondekwo na kũrigitwo mũrimũ wa cancer, na Ngaruya Junior nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ there is a huge improvement and progress. Mami wao nĩarĩkĩtie kũdischargewo thibitarĩ. She was at Kenyatta Referral Hospital. Na according to Ngaruya's recent post muthenya wa ira nĩacokeire Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ mami wao is doing well, na nginya rĩu nĩarĩkĩtie kũdischarge na nginya akĩonania ũrĩa maragĩkorirwo makĩinũka, how he took his mom home, aihũrwo nĩ gĩkeno mũno, na aini magĩthiĩ na mbere kũmũmĩrĩria na kũhoera mami wao kuona kwa naihenya karango mũraya, onake agĩkena nĩ gũkorwo mami wa Ngaruya Junior is out of hospital, na he proclaims healing upon Ngaruya's mom. Na rĩu ndeto citigĩte mafans na kĩeha nĩ ndeto Wanjiru wa Waya arĩkĩtie gũshare, Wanjiru wa Waya agĩcakaya na gũtigwo na kĩeha kĩnene mũno. She has taken to her social media page kũrĩa akorwo agĩcakaya na ruo rũnene agĩkiuga shocked and saddened by your sudden departure, especially after our recent conversation. Your memory will linger in our hearts, wishing you eternal peace and sending strength to your loved ones. R.I.P. Isaiah, who seems to have been a close friend to her, mũndũ arendete mũno na mũndũ gĩkuũ gĩake kĩamũtiga aihũrwo nĩ maithori na kĩeha ona nginya ategwĩtĩkia atĩ he is no more, na agĩkiuga memories ciake cigũtũra ngoro-inĩ yake. Na thutha ũcio a Kenya na mafans ona nginya aini fellow Kikuyu celebrities nĩ mamũmĩrĩria na njĩra nene mũno, onao magĩcakaya Isaiah magĩkiuga ma arohũrũka ũhoro nĩ igũtha inene na kĩeha kĩnene. Losing such a young soul, and our deepest and heartfelt condolences go out to the family. Na kũrĩ Wanjiru wa Waya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, Ngai aromahe hinya, Ngai aromomĩrĩria, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.